Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio gatagatĩ ka anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgendi, makĩria ene mikawa kĩrĩa kĩhũthĩkĩte ta kanya ga kũheana mawoni megiĩ rũhonge rũrũ na ũrĩa rũngĩhota kũhũrwo njeki makĩria. It is critical, and this is a challenge that I would like to throw to us because I am also in this sector, to engage ourselves in the service sector and be able to generate favorable policy influence to the government. We will need to refocus ourselves. Ona gũtuĩka nĩ rũhonge rũthiĩte na mbere gũkũra mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ, anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ nĩ mathiĩte na mbere na gũteta, makiuga thirikari ndĩrĩ yakinyanĩria kũmathaĩrĩra ta ũrĩa kwagĩrĩire. We are not sure whether you're in the county level as far as facilitation and policy making is concerned, or whether we are at the national level. Why do I say that? Because you will pay the license to the county, whereas the policy directives are made for hospitality by Minister for Tourism. Patrick Mwangi nĩ ũmwe wa arĩa matungatĩte rũhonge-inĩ rũrũ kwa ihinda inene, agĩtarĩria atĩ ona gũtuĩka namba ya agendi arĩa maracera kuma nja ya bũrũri no yongererekete na njĩra nene, Akenya matirĩ marahĩmbĩria mũtugo wa gũcera bũrũri wao thengia ya ũthaka waguo. The local tourism today is actually twice as much as what we get from the international tourism. For many years, Kenya has been focusing as a niche market on the tourism sector. Mwaka mũhĩtũku rũhonge rwa ũgendi rwareheire bũrũri kĩgĩna kĩa makĩria ya ciringi birioni 157. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.